athire kũ? Atia aya athire kũ rĩu nũĩ? Nĩ mũĩ? Athire kũ? Haya rĩu rĩ, mũndũ wothe haha wĩ kana guoko igũrũ, kana nĩ ũkenaga kuona gakiuma ikinya rĩmwe gathi rĩu rĩngĩ, gakĩgĩa igego rĩa mbere na rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu kana gaka kanyuka ndĩiarĩ, Ngai nĩ agateithĩtie gagakinyũkia ikinya mbere, na tondũ nĩ kĩendete gĩthomo mũno nĩ ũrĩa gathĩnĩkire gagĩthoma, akĩambĩrĩria thukuru wĩtagwo Lawin Technical College. Ĩra ũcio ũngĩ, Lawin Technical College. Thukuru ũyũ wa Lawin wĩ Thĩka taũni, ĩigana moĩ Thĩka? Wĩ Thĩka taũni ũngĩhũrĩra namba thime na nĩndĩmwendete. Thank you. Okay, Mane Matas. Kaka hiko gako daga ngiri. Nĩ karibu nĩ karibu. Yetio. Au moyo. Ona rauga. Yori kumuheani wa ngiri urauga. Ona ndĩtwe kana ndĩnayo. Namago tigetio yo. Okay. Ewo ko hegaka, ewo ko hetwere na ni ndaheka. Au gata makahe ogire kiage kahe. Ale mũndũ ndona online ko rauga atĩrĩ. Atenie ndingĩhera mũndũ kĩndũ. Iyo ndaheana nĩ waheana. Take njokerie basi. Atangĩconoka haya. Ngoja. Ndũngĩheo ngiri na warie. Coka harĩa rĩ. Haya, asante. Rĩu na gĩtĩo kĩnene. Mũtumia ũyũ ũkuona, ũngĩona mũtumia smart you. Hena mũthuri ni haidi. Kana tiguo? Ani kuonete mwanake akoragia kana nĩ mũhiku. Ũgũthwo nĩ mũndũ karona. Mũthuri wake eko. Na ndaragia maũndũ maingĩ. No nĩ kuonaga arĩ wega. Ona korwo tũkũmuona tu o atũgeithio ro ũguo. Nĩguo ti wega? Nĩ twĩkona hivi tũmwende kuona mũthuri ũcio wake. Na tũmwĩre congratulations. Kana tiguo? Tũmegĩtio baba witũ nĩ twĩndwo kwaria ndikũkũhe kanya ga kwaria. No kanya ga kuoneka no ngũkũhe. Nĩgetha nawe ũgĩũka arata othe. Are your wife? Now moke haha. Harĩ arata itekwenda gũtinda ngĩgweta marĩtwa mao. No rĩu na gĩtĩo inyuĩ arata ũkai. Arata a Jane ũkai mũthuri wake agĩũka. Rita rĩrĩ. Ndĩrauga arata a Jane, harĩa hauma na arata a Jane. Ani megũnjĩte kana gũtũkĩrĩra maũndũ maingĩ ithuĩ tũkĩrwo kũnyitĩrĩra mwana witũ tũtarĩ na ndeto nyingĩ. O mwanake o haha. Nĩaroka. Either baby top ni aroga, ni sawa? Sawa. Ukihorera ba. Ora mudu. Ai ni sawa? Urai aradi mu. Uyu karagia maundu maingĩ arĩa marĩ pesa matire story nyingĩ. Andũ arĩa maragia mũno nĩ akarango arĩa matarĩ nake. Na nĩ ndio munyendete ora ũguo na itarĩ etiguo. Haya, nĩ rĩu rĩ. Mũthuri gũkĩhe mũtumia mbeca nĩ ũru. Aca. Sawa. Atira ngoja lakini kifage wira. Na by the way, nĩtũratanya our bishop. Bishop wa kanitha witũ wa JCM. Bishop Ben. Ona kenya reka atia. Etiguo. No ona tokite. I need all the area me haria. Matokoretio nĩ mũini witũ twendete na mũtungatĩri wĩtagwo Sami Irongo. Ndĩrenda kũmwĩhoya mũke na haha nĩgetha angĩkorwo hena mũndũ uma na kĩndũ angĩhe mũthoni witũ amũnengere kahinda tũinĩte. Etiguo gĩthuo ti wega? Ũkai aini aitũ. Na mũini ũngĩ witũ wĩtagwo Jeruthiga. Wapigĩrĩre Jeruthiga. Ũkai Karo Mwaũra ũkai. Ũkai Dada Sara
mutekania wega ito Kezia wa Kariuki mutioke ni ule nyetereire mawoika ona wita kwa jini ni aroka atete asta amurga ni kana de mohonoku pragira ko ta kara iko kitu nyo asta sawa kogo de kala ono master ni aroka haya okay oi aingai Reda kuka ageni othe agitio aria meharia aria mokire go support our sister Jane na we hau Miriam witu na henda kindu kureheire Jane kanya gaku ni gaka na mathane mathiu na ndenda gucoka uini-ini maui aini aitu mwe imwe na muci kwenda ito yone atumia ajira imutu atakuheaga cigana atakuheaga stress atumia atakuheaga stress hai wow Kelia bado business ya twana twao ri twana na tukasi na kazi ni auge weta kwa maina me America maheana ciringi 100,000 mutima horia rohero ya ciringi 100,000 oja tutire turakinya he muthuri Nani mwema vio nake muthuri wake nake ni arugama na ni mwema vio igokona ria nigetha rikinyanire muthuri no rutete wira uria muingi vio 90% sponsors marokaga 10% na ni tondu wa wendo wa mutu uria endete mutumia wake na utungata wake ongerera ciringi ngiri ingi nengi 200,000 God bless you. God bless you. When I grew up, and they go like, they are already grown. Okay, when I grew up, kahayana kapesa goke. Haya, asante. Haya. Oh,
Kago gai. Wapi kelele Sonic? Gai, Mutungateria. Atogaingia na atwire kanitha kuria ri niguo. Bwana asifiwe. Bwana ni Yesu aheogoci. Nindakena muno njitagwo Apostle Sammy K na ndirio muini ndungataga na kanitha wa EFG Empire Family of God tukoragwo haria Eastern Bypass wa kurigani na mukawa witagwo Afro Sahari. Ngai amurathime na mwike wega. Wow, wapi kelele yake? Na ile ni mwonire na muthenya mwokeaga. O mwetu. Kaire tugaka gaito getagwo Joy Janet. Kauga kauma haha. Mundu uria ena nduka nene muno arahingurire retwo Jojan Kuria mwena wa Thika Town. Na nduka iyo ni nduka ya nguo. Nake Joy Janet auga tondu ithuĩ nĩ twagemia mũthuri nako kahĩĩ kau nĩ gake atigĩrwo. Kahĩĩ kau mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũrĩa mekuoneka nĩ gagathiĩ nduka-inĩ ya Joy Janet na kahumbwo nguo na iratũ free of charge.